Hindi ya kurugurio gwa kiumia kia utungata wa magoti kuri ohwo njera-ini ya Kirugu ya mihango-ini ria itongoretio ni mucirithania munene wa igoti ria migunda ria Kirugu ya John Mutungi, muoroto ari kunyihia namba ya ohwo njera-ini. Kuringana na Mutungi, mubango uria uikaine ta plea bargaining kana diversion kuri ohwo aria matatuirirwo macira ma gukorwo makiaraniria na ofici ya thitango cia muingi magaikia ihoya kuri igoti metikire thitango ciao na niguo matuirwo na ihenya. With a view to expedite the conclusion of this and all other matters in which the ODPP will forward to the court with the plea agreements or diversion agreements. Mutungi ugite ati utungata ni ukunyita itemi nene hari kunyihia namba ya ohwo njera-ini, kuona ati amwe ni magukorwo makirekererio ndumiriri yake ikinyitwo mbaru ni muikariri giti wa kiama kia mawakiri kaunti-ini ya Kirinyaga Ngigi Gicoya. The conclusion is njera itu ni undu wa capacity andu ni mekunyiha muno, decongestion ya njera gukorwo guikarika wega ni undu wa andu aria matigwo. Number 2 ni undu wa igoti, macira cio matuika ni mathengio igoti-ini ri kana matuika file icio ni cia hingwo ri, igoti riri kuhota guconcentrate na file iria cingi gukorwo itigarite. Koguo ni turakena muno as law society ni undu wa those 2 points, plea bargaining na diversion. Aria Kabaria ni mucirithania kuma igoti-ini ria Gicogu akiuga ati kuri na macira 2,000 kaunti-ini ino na maria magukorwo makiamukira guku, nake mutongoria wa thitango cia muingiriria wa ng'ombe augite ati kuri na ohwo aria maikitie ihoya riao na amwe ni magukorwo makirekererio. Macira riu matigarite ri gutiri igoti gukora rina macira thi wa 500 ugukora riu ta over the past 1-2 years igere ruta igoti ria Gicogu ri twina macira ta 3,800 ma criminal peke yake maria marehetwo, maria tutigarite ta 500 ni gukora namba tayo Kirugu ya namba tayo Baricho namba yo Wanguru, ni kuga turuga kwina andu 2,000 mena macira mau tungihota kumanyihanyihia ri na riu tariu andu 400 aria mena macira meguku thiini meterire macira maoma mathikiririo tungihota kunyihanyihia namba icio ri na tuhinge fairo icio ri ni gututeithia turi ithuothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.